Wiroreri wa Kijinjo official wi mwega. Thank you nĩ tondũ wa gũtwenda na makiria ma uguo gũtwirorera. Ngwenda kũgeithia rũcinĩ rwa mũthĩ, good morning, good afternoon, good evening wherever you are, handũ hothe thĩ ya rũma. Tondũ nĩ tũĩ nĩ mũtwĩroragĩra, arĩa matwĩroragĩra kuma Australia, arĩa matwĩroragĩra kuma Netherlands, Europe, UK, Canada, US, miena yothe nginya China. He mũndũ ũrahũrire thimũ China aranjĩra we niĩ ndĩ fan wa kuma. Ndamwĩra Ngai nginya China. Aranjĩra I'm really grateful tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonetie ithuĩ ta family ino ya Kijinjo official. Nĩ mũtuonetie wendo mũingĩ mũno mũgatwĩrorera ona kwĩna andũ aingĩ kana kũndũ kũngĩ mũngĩhota kwĩrorera mũga-choose ithuĩ kwĩrorera. Ngwenda njoke njomweke ũyũ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Video ĩno tuoka nigetha tuthie na mbere na maundu maria Ngai atuheire rutha wa gwikaga na ngakũhoera Ngai mũthenya onawe harĩa ũtindaga Ngai arokũtũnjia mũnyaka nigetha nawe wathie ũkagĩa na umithio. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa inyuĩ mũtwendete mũgatũhũrĩra thimũ mũgatwandĩkĩra message. Thengio nĩ inyuĩ mũtaturumĩte ona inyuĩ mũturumĩte thengio no nĩ ndĩraregire mũturumage ũrĩa mũkwenda. In the name ya watho na andũ nĩ ndĩraregire mũtigũcoka gũturuma. I refuse that. Na Ngai witũ akĩrĩ mwega. Thengio nĩ tondũ wa kwĩnyihia ngrenyihia mũno nigetha ndĩmwĩre ona mũkĩandĩka comments tũrĩ andũ ona ithuĩ na nĩ tũrĩ feelings na no tũrĩ ũndũ tũĩ ona ithuĩ. Kende mũnyite ũgeni ũyũ mũthĩ ndikwaria maũndũ maingĩ na ndikwenda kuga maũndũ maingĩ mũthenya ũmũthĩ no kũmũririkania arĩa matakĩiguire ũrwa ndina ĩrĩa tũrarĩ na mweri 18 nĩ tũramĩ postponire nginya mweri wa 5 nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na it was very unavoidable. It was unavoidable. Ti kaũndũ ndĩrekire atĩ ũguo na mũtugo tondũ nĩ mũnjũĩ. It was very unavoidable. Ndirauga tũtikwamba gũkorwo na ndina ĩyo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio maũndũ mau matiganĩte. Ngacoka ngakũririkania kũngĩkorwo wĩ hau no wende wĩra wa Dubai wĩna license, no wende gũtwarithia ngari trucks, ũngĩkorwo wĩna license yaku, ũngĩkorwo wĩna passport yaku na no wende kũruta wĩra Dubai, ex-Gulf, ex-Qatar, kũngĩkorwo we wanakorwo wĩ Qatar na nĩ ũtwarithĩtie ngari kana marori Qatar kana ngari o yothe bathi nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithia ngari mwena wa Qatar, you are an ex-Qatar, we are looking for drivers. Nĩ tũracaria matereba na nĩ tũracaria matereba almost twina slots ita 28 slots. Nĩ tũracaria ndereba kũngĩkorwo we wĩ fresh na wĩna license, wĩna driving license ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na wĩna passport na nĩ tũgũgũteithia nigetha ũkĩone wĩra. Ona ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kũruta wĩra Dubai, twĩna vacancies cigana ona cia andũ a kũpack, andũ a ku-offload na loading, twĩna chances iyo na twĩna andũ a gũthambia in facilities, twĩna chances iyo ya both men and ladies. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende tũgĩgũteithie no tũgũteithie. Europe, Denmark, Norway, Serbia, Croatia, Bulgaria, ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ mabũrũri macio mothe na nĩ wĩra based on work visa ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na nigetha tũkĩhote gũgũteithia. US, we have a chance. Ngai nĩ aratũheire chance na twaririe tukiuga US it's based on visit visa na tugikwira tuna njira ya gũgũteithia nigetha ũgĩkinyanire maũndũ macio mothe. Twina kũndũ gũgwĩtwo we have 10 chances, 10 chances cia professional jobs, 10 chances cia professional jobs. Are you a nurse? Are you a caregiver? We have 10 chances in Canada na muririkane chances icio nĩ irakĩhingũrirwo mweri 31 kũrĩ andũ maragĩtwĩra no andũ arĩa me Canada, but we take the chance and we have 10 slots cia andũ arĩa mena makĩrĩ na gĩthomo, that is professional job. Ũkorwo wĩ nurse, ũkorwo wĩ na IELTS, kĩgeranio kĩa IELTS, we have a chance for you. You can talk to us nigetha tũkĩhote gũgĩtwarana wega. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũ support. Kwenda gũkũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia ndũgaikare haraihu
nigetha tukihote gukiaraniria. Yes, ni twa munyita ugeni o hindi ingi muthenya wa umuthi na tugagicokeria Ngai ngatho ni gutuheguo ni tondu mahinda na mathaa maheanagwo ni Ngai, no turathi tukirutaga maundu maingi maiganona na Ngai akiri o mwega tondu ni agituteithitie. Mr. Michael, karibu sana guku gwa Ketjuja Official. Riu ngwiciria ni utigite gutuika mugeni ugatuika mwenyeji na ugatuika part of this family. Twakunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha tumenye kiria ugitureheire, no tutanathi uguo gwenda wambe ugeithie mwiroreri nigetha tugicoke tugithie na mbere. Oh, thank you Jijo ndu wa kunyita ugeni. Ni ngwe kamweke gaka ndimwire mugeithike andu a Ketjuja Official mugeithike ndu wa gukuheaga matumanyu ona maitho manyu na muno makiria mugetikira tugwatanire thiini wa horo mwega ni undu niguo mwathani augire ati ndathie ni ngumuhe muteithia amenyithanie horo wa cira na wa kihoto na wa uthingu na atumburirie maothe na atumenyithie kathutha-ini tugwatanire na nigetha tutuike agukagaya muoyo ucio tondu mwathani ndateagira andu mauthi ithuothe wa mwitikia na watura umwihokete ni ukaheo muoyo ucio wa tene na tene. Riu koguo ni ndamunyita ugeni tuthii na mbere kugwatanira thiini wa wiruti wa umuthi turutane tumeririo tuthiririo ungi na nigetha wendi wa Ngai ugikinyanire na nigetha acoke atuigire. Karibuni. Karibu sana na thank you muno ni tondu wa gwitikira gugiuka muthenya wa umuthi. Ndiu niki utukuirio umuthi no ndina maugio na ukite kuri ona kindu utukuirio umuthi family ino nigetha tugicoke tugithie na mbere. Karibu sana. Thank you. Ni kiria njukite nakio tondu mwathani wendi wake no muhako hinge ni njukite na wiruti wa uhoro ukonie araika na niguo gwenda twirute muthenya wa umuthi na nge introduce ri ni kuri araika mithemba itatu na ni kuri araika aria metagwo aserufi maria me thiini wa Isaia 6 tukwariria uhoro wao hanini tuone uria mahiana ni kuri araika acio ni anyinyi acio anene ni kuri araika aria anene muno me thiini wa Revelation 1:7 me mbere ya Ngai ana aria umwe ahiana ta muruthi ungi ahiana ta njau ungi ahiana ta mundu ungi akahiana ta nderiererete mena maitho miena yothe me mbere ya Ngai mathia makiugaga mutheru mutheru na aya angi aserufi ndagweta me mathagu makumbuka me mathagu makuhitha uthi wa mbere ya Ngai na he mathagu ma maguru-ini matandatu na ni kuri araika tariria kahora Michael ati me mathagu matandatu maguthie makumbuka makuhitha uthi mbere ya Ngai na me maguru-ini mahe mathagu matandatu na no tugithome tukiigua mahetwo ni Ngai acio ni aserufi acio ni akeri kuma aria nene muno tondu aria nene muno makorwo memberi-ini ya Ngai na nio acio makirwo me maitho mbere na thutha na kimwe kihiana muruthi na kiria kingi gakihiana ta njau na kingi ta uthi wa mundu na kingi ta nderiererete. Acio ni aria riu maikaraga hau na Ngai hau mbere ya Ngai me maitho mbere na thutha acio ni araika aria nene muno archangels aria nene muno na maruga na no wakiroro kona ni kurumagiria mararugamirira ki tondu hethi itakihirie na ni kuri araika yangi matumagirwo ni mwathani hethi no tutigwicigweta tondu riri tukwaria maundu ma methini wake wa kirikaniro. That's a very interesting topic. I would like to hear it. Okay, iyo ikoragwo na ariu a Ngai aria meragwo ariu a Ngai riu koguo icio ri ni topic ingi tungikiweria but very brief ukuhe muno tondu twaragia maundu maria me mandiko-ini tondu kuri mafuku maingi maragia maundu maingi matiganite no tondu dictionary kirikaniro kio kia Ngai ri kiu niko tungiaria uhoro wakio nikio guide na ni kuri riu araika yangi a kawaida aria meragwo mwathani amatumagira ta kiria taruhuho messages taruhuho ta mwaki moke mateithie ithu turi akuhe akukagaya igai riria rieranirwo ria uhonokio riu acio Ngai ni amatumagira na njira ingi muhiano ta riria Nebukadnezar amwirire atiriri ucio aroneka tari muru wa mundu
mwathani nĩ ehumbĩte thĩinĩ mwĩrĩ ũcio wa mũraika ũcio wa mwaki, na nĩwe Isaya Elisha etirie mũraika ũcio akĩmũnengera mwaki kuma igũrũ gĩcina andũ thigari 50, agĩcoka ningĩ agĩcina thigari 50 igana. Nĩ kũrĩ mũraika ũyũ tũkahunjia nake wa Elija, roho wa Elija, tondũ mũraika nĩ kĩũmbe no nĩ akoragwo thĩinĩ wa roho, na rĩu araika acio, na nĩ kũrĩ rĩu Jesũ mũraika ũrĩa mũnene, na mwĩrĩ ũcio nĩguo tũrona harĩa nĩ tũgũkĩthoma tũkĩone, na nĩho tũkwanjia tuone mwĩrĩ wa Jesũ nĩ ũrĩkũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderirwo ngiuga nĩwe Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene, gĩkĩrwo ngoka gũtarĩria. Na nĩ kũrĩ rĩu mũraika akĩonanio nĩ njata, na Jesũ nĩwe njata ĩrĩa ya rũcinĩ. Rĩu ngwaria na ithuĩ noguo mwĩrĩ ũrĩa tũkaheo. Rĩu ngwaria ũcio wa araika. Rĩu ngũheana Jesũ, njoke heane araika, njoke heane ũhoro wa araika ake na ithuĩ, njoke heane araika a Shaitani na mohetwo, na rĩu marĩ kĩoho-inĩ. Rĩu koguo no nyende wega tũkĩanjie Jesũ arĩ na mwĩrĩ wa mũraika, tũcoke tũthiĩ na ithuĩ mwĩrĩ ũcio tũkagaya, tũcoke tũthiĩ rĩu araika akĩrĩa, araika a Shaitani na ũrĩa makĩharũkirio gũkũ thĩ na ũrĩa mohetwo. Rĩu nĩ tũgũkĩanjia na ngwenda twanjie na maandĩko. Tũhingũrio thĩinĩ wa Kolosai 1:15-16, na njuge atĩrĩrĩ, tũkĩhingũrĩrio o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, na ũhoro harĩ Ngai, na ũhoro gũtirĩ kĩndũ kĩagĩire we atarĩ ho, ũcio ũhoro. Rĩu rĩ, ũcio ũhoro rĩ, nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ aheirwo, tondũ andũ angĩ mauga atĩ arĩ o ũhoro. Nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ ũcio aheirwo nĩguo tũmenye nĩ ũrĩkũ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa umagĩra Ibrahimu rĩ, nĩrĩ arĩ na mwĩrĩ ũrĩkũ, tuone thĩinĩ wake wa maandĩko. Tũthomerwo nĩgetha tũkĩ Akolosai 1:15 na 16. Gĩkĩ nĩ kĩega kĩrĩkanĩro ngani ũkũndigĩra, kĩna namba nene. Thank you. Wow. Akolosai 1:15 16. Nake nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana, o we ũtonekaga, na nĩwe wambĩrĩirie kũrigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondũ rĩrĩ, indo ciothe ikũmbwo nĩ ciombirwo na ũndũ wake, iria irĩ igũrũ, ona cio iria irĩ thĩ, iria cionekaga ona iria itonekaga, ona ciatuĩka nĩ itĩ cia ũnene, kana ene wathani, kana mothamaki, ona kana mahinya, ciothe rĩ, nĩ kũmbwo ciombirwo na ũndũ wake, nĩguo ituĩke ciake. Nake we nĩwe ũtũire oho mbere indo icio ciothe itanagĩa, nacio ciothe itũraga inyitanĩtio nĩwe. Okay, nĩ hau nĩ wona nĩwe wa mbere kũrigithathwo, koguo ũhoro rĩ, akĩrigithathwo, na indo ici ciothe kĩũmbwo nĩ itĩ cia ũneneka, indo iria cionekana itonekana rĩ, ciombirwo ituĩke ciake na inyitanĩtio nake. Koguo rĩ, ena mwĩrĩ arigithathĩtwo, ti ũhoro tu, tondũ harĩa kĩambĩrĩria Ngai akiuga nĩ tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ, na tondũ indo nĩ ciake rĩ, akĩũmba Adamu, acoka akĩmũhuhĩrĩra maniũrũ muoyo, tondũ nĩwe njĩra na ũhoro wa ma na nĩwe muoyo. Rĩu rĩ, reke tuone rĩ, indo ikĩorererio kũrĩ we, tũcoka tuone akĩheo mwĩrĩ. Nĩ ngũthoma tũthome thĩinĩ wa Efeso 1:3-5. Ephesians 1 turuti 1:3-5. Okay. Atĩrĩrĩ, Ngai arogocwo, o we Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na no we Ithe ũrĩa ũtũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo na irathimo ciothe cia kĩroho iria ciumaga igũrũ, kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake thĩ ĩtanombwo, nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kaũgũ agĩtuona. Na tondũ wa gũtwenda rĩ, nĩatuorereire o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Kristo, na ũndũ wa Jesũ Kristo, agĩgĩka ũguo no ũndũ wa ũrĩa endete gũtugana. Rĩu rĩ, o mbere thĩ ĩtanombwo rĩ, nĩ hoherirwo atĩ nĩ atũmbĩte thĩinĩ wa Kristo, na thakame, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo thakame ĩrĩa arutĩte, o thĩ ĩtanombwo, agĩgĩtuorereria ũguo tũtuĩke yake nĩ ũndũ ũrĩa endete gũtugana. Tondũ ona thĩ ĩtanombwo harĩa ũhoro weho rĩ,
erwa indo ciombirwo thiini wake koguo riria kweragwo mombe kana akiuga kugie thiri ni titoria mundu agayagirwo ni ithe akerwo ndakugaira githaka giki ni giki urona no we indo ciauma thiini wake tondu ni ciombetwo thiini wake ona mbere thitaneka atia itanombwo na nikio twakionio ni maandiko matheru uria atuorereirio na thitanombwo riu ri mwiri uyu tondu ithuĩ nitukukiona mwiri wa twaheirwo ri nitukione atiriri aheitwo mwiri uriku wa mbere ri gutire mundu ungehotire kuhonania atari na ritwa riake gutire muraika wanerwo ni ariukanagia kana akerwo ekete tiga atumitwo no mundu ni kweragwo atumwo ni mahonania Elisha ni tondu rwaketwo gitinaini gia twakagwo gitinaini gia atumwo na nabii na Jesu no higaire ria koineri reke tuone riri agikianjia kuheo mwiri na nigetha tuke tugithome hanini thoma thiini wa riri wa Juda emwe thoma thiini Juda emwe kenda Juda emwe kenda Juda nini korona chapter imwe iria iriganite na ugurerio na ibuku ria mwisho no iriganite Juda ni githitio Judas no Judas ira mwetana githweri kenda Juda imwe kenda Juda imwe verse number 9 no Mikaeli muraika uria munene ri hindi iria makararanagia na mucukani magitania mwiri wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania indi andu acio ri ni marumanaga maundu o mothe maria matoi cokera ringi no Mikaeli muraika uria munene ri hindi iria makararanagia na mucukani magitania mwiri wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania hau riu ri riria metanagia na mucukani tondu Ngai noe woragite Musa tondu athire akimuthika gutire mundu amenyire mbirira yake ona ni amwirire abata ni gukura riu athia ni acokire riu akimuriukia ri mwathani no reto Mikaeli muraikora munene riria shaitani amweria atiriri githe Musa uyu gukara ni ta kuga atiriri githe Musa uyu ndakiguthire higa na mamwite ta kaguthe higa na higa niwe no we ri mwathani magicira ndamurumire no kumwira Ngai aromwika atia aromukania kwoguo ri gutire muraika ungithie kuriukia Musa thiini wa twathoma thiini wa Juda ati Mikaeli muraika uria munene magikararania na shaitani magitania mwiri wa Musa kwoguo Mikaeli niwe ukoragwo riu arugamiriire araikari angi othe aca Mikaeli ni tukuona niwe Jesu tondu riu ri makarania na shaitani ri shaitani ni ariukirio na Mikaeli ri ndaikorwo muraika we muraika wa kawaida ariukie mundu ria wina wa njira no horo wa mana muo ni mwathani kwoguo mwathani niwe Mikaeli ni tukuona ke niki kiratuma njuge niwe uguo na ni ariukia Musa riu haha na nigetha tuone ri tore thiini wa Mathayo 17:2 tuone kana Musa ni akiri atia ni akiriukirio tucoke tuthie riu tuthie kinya tuone Mikaeli niwe Jesu na nowe uroka kuhura shaitani ni undu wa kuhingiriria mahoya ma Danieli na nowe kuria uronekana tari muru wa mundu agoka agakora Gabrieli ni ahingiirio mahoya tondu shaitani hindu na hinya ndarutitwo iguru akamweheria mahoya makinyira mahoya makinyira Danieli tondu marikitie gutumwo thiku 21 Gabrieli no ungi nake Gabrieli ni muraika onake ni messenger ni muraika munene na ni atumagwo thiini wa Danieli no kuona ni atumikite riu reke tukione riu kana Musa ni akiriukirio tondu Mathayo 17:2 tuone kana riri kana Musa ni akiriukirio tondu niwe magikararania ni ungimuriukia no Jesu niwe uriuko iki wina Musa ni ariukirio nduthome hau igwe Mathayo 17 muraini wa 2 haya Kenya bio haha imwe na matuko matandatu mathirari Jesu agitwara Petro na Jakubu na muru wa nyina Johana akimakinyia kirima-ini kiraya handu hatari andu na hau mbere yao akigaruruka uria ahanaga na uthio wake ukiara ta riua
nacio nguo ciake ikieruha o ta utheri na atiriri makiumirirwo ni Musa na Elija makiaraniria nake ni uguo riu ri riria mwathani ni ahoyaga thii kirima-ini kia Mĩtamaiyũ na hindi iyo ni oire mundu gwitwo Peter Peter ndamutiga tondu ari mukuru ni muthuri nake wa John na Jacob acio mari brothers agithii agikorwo me kirima-ini kira makihoya mwathani akigaruka tondu haha riua rironania akikorwo na uthingu wa iguru na agikorwo nguo ciake hiana mweri ta kweruha makiumirwo ni Musa na Elija ni twe ni ambatire na mwiri na Musa ni akuite no ha tondu ni akiriukitio ri ekuria matu-ini ri tondu ogagithitanga andu ri ni tuonio ni aumirira Jesu ngithoma fashion ngira uga atiriri makira akirwo riu ihinda riake ria guthi gukwira andu ni ikinyu atumitwo ni Ngai na wathoma hau mbere kuigua atiriri ta thoma hau mbere hau uigwe riu ni iguru rioka hau aya na atiriri makiumirwo ni Musa na Elija makiaraniria nake Petro agicokia uhoro akira Jesu mwathani ni twagirirwo ni guikara guku ungikienda ri ni gwaka ithunu ithatu guku kimwe giaku na kimwe kia Musa na kimwe kia Elija o akiaragia ri hagiuka itu rikengu rikimahumbira na atiriri mugambo ukiuma itu-ini ukiuga atiri uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno ningenaga muno niwe muiguagei riu ngithia hau ri mona maitho mahingo mairo ukira itiga gwitia tondu metigirire muno ri maturumithetio thi monirio mwathani koguo Ngai akiaria tondu Ngai ndagiukiriaririe kura iguru ni hinya wake ria hindi o Musa makwaranagiria na mena Elija makeri na mwathani wathoma fashion ingi tondu kuri fashion cia ici cia John Luka ni ugukorengera uga ati akirwo ihinda ria guthii gukuira andu ni ikinyu athii Jerusalem na hindi o Peter ugaga ati twake ithanu ithatu ri makihumbirwo ni itu ikengu Ngai akiaria thiini wa itu riu akiuga uno muri wakwa nyendete muno ningenagio muno tumuiguage kumuigua ni kuigua ciugo ciake kumwitikia riu ri koguo Musa ni ariukite ne matu-ini tondu ni agicokirie akiricoka matu-ini koguo ri muraika munene mwathani ri ni amuriukirie hindo makararia na shaitani tondu ni tuona Musa ni akite atia ni ariukite riu gwenda tuthome riri tuthome akiheo mwiri ucio niga tutigeke atia tutikorirwo nigetha njoke ngiuge kuria mwathani akona mwiri uriku Jesu ri okaruta wira wake ria twiro Hebrews ati ni arutire igongona ria kuigana ri riu tuthome Jesu akiriuka na agithii kuheo mwiri uriku riu tumuone muraika uria munene ambao ni tumuone muraika uria munene ambao ni Mikaeli nituone atiriri agikua acoke ariuke tumuone agithii iguru makirwa na shaitani tondu shaitani ri no muhaka angiarutirwo iguru nigetha iguru nario ritherio tondu guku aria mamwihokaga ni matheragio na nitutheretio na njira ya witikio ri ona iguru riri ngiatheririo tondu shaitani akoragwo agithii iguru muhiano hindi ria athiite ibuku ria Jakubu ri arerwo atiriri riria ariu a Ngai mathiite kurugama mbere ya Ngai ri shaitani ni oririo atiri shaitani akiapia akiurio shaitani umako ni makuri ugathi guku naku nunyonire mundu wakwa muthingu githori uga mukamilifu mwerekefu muhepukana na mabaya na mucha Mungu riria agitagia mwiri wake koguo shaitani ni athia matu-ini na nigetha riu matu-ini tondu ni athiaga riu ndathiaga no hindi ya Jesu gitumire ki ngwenda riu hau no ngugweta na nyone riu tukihagwete hanini nigetha njoke riu nyone akiriuka tarora wone thiini wa 1 Peter 10:11-12 wone kiria gitumaga shaitani agiatumira ruto iguru 1 Peter 1:10 Petro wa mbere 1:10-12 Petro wa mbere 1:10-12 haya 1 Peter 1:10-12 naguo uhonokio ucio ri niguo uria anabii aria marathaga uhoro wa wega wa Ngai uria ungigatuika wanyu mageragia na kio kuumenya makiutuiragia muno mamenye ni undu uriku kana ni hindi iriku roho wa Kristo uria wari thiini wao
orotaga riria aheanaga uhoro o mbere wa mundu wa maundu maria Kristo akanyarirwo namo ona wa maundu mene riri maria magacoka ona wa maundu mene riri maria magacoka kuoneka moimanite namo nao nio magwiriirio atiri ati to undu wao ene no ni undu wanyu matuitwo ndungata cia kuheana maundu o maria marikitie kumenyithio riu ni andu aria manamuhunjiria uhoro uria mwega magitaragwo ni Roho Mutheru uria watumitwo oimite iguru namo maundu macio nimo araika mendaga muno kumacuthiriria one riu ri uhonokanio uyu ri ni mataragwo ni Roho tondu ria mathani augire ri ni fatairie thie tondu ndari aguthirika muhere Roho riku ndikamutumira Roho riria Roho okire ri ni ona nabii onao tondu mwatha anabii onao ri kaisa na uga ni tuciarirwo kaheo wathani cia ndini ciako ithe wandu wa tene muheanikirwa magenia munene wa thayu kauri na Johana akiuga ni gagoka ni gwarathagwo ni agoka na ni gacoka gwika ati ni agacoka haria Isaya 58 gwatiriri ati niwe wakuire ki kuhurwo gwitu ona kuhurwo kuria hurwo ni gutuhonagia na agicoka agikua na agicoka agikata kina tatiganeirio no agicoka akiriukio riu haha ri ni moro anabii ni moragia ni mahinda mariko na ihinda ririku na Roho uria wamorotanagira wamonagiriria amaikirwo tio wenewe atumwo ona nabii ona ithu turahonokio ni wikate ni witu na riri gwakirwa atiriri hindi ria gagikorwo akuite na agacoka gwika atia guteswo na gucoka kugena riri na araika ni maikaga atia ni macuthagiriria koguo riria shaitani aguthirwo mutweri nake mwathani agikiguthwo tondu kiu nikio kiama kiria kinene muno shaitani arigire thutha wa umbi agituma nyamu yarie nigethe henie Iva na Adamu ri acoka erwo kirumi mbeu yaku ni gakugutha mutweri mbeu ya mundu wa njao ni gakugutha mutweri na ndu kamigutha ndira ri riria uhoro ucio wekikire ri nigetha shaitani aguthwo mutwe ni kurutwo kuria iguru nake mwathani riria guthirwo ndira riu nigetha araika magikiro riria gwathiaga ni matwaranagia na mwathani makiona shaitani ni muragani riu koguo shaitani ndagaikarire kuria iguru tondu shaitani ni muraga matigikani nake kuria iguru riu ri reke tukione riu ri tondu araika ni maracuthiriria me kuria iguru ri ni atia gugwikika na ithu nitwamenye honokio tu atumwo na nabii peke yake na ithu ni wikate ni witu reke tukione atiriri mwathani akiriuka na agithii kuria iguru riu mumenye niwe Mikaeli ndu tuthome thiini wa Mathayo 27:50 uthome kinya 53 tuone ni ariuka coka tugike ati ni wega guthomerwo tondu ria maandiko makwario na guthomwo ri ni mekaga ati ni maiguikanaga tondu marari uria meyaritie tuthomera Mathayo 27 uthome 50 uikuruke kinya 53 Matthew 27:50 no gikuthenie kuhingura tondu ni kieru Matthew 50 Matthew 27 50 to 53 haya nake Jesu aguthuka ringi na mugambo aguthuka ringi na mugambo munene agituikana na atiri gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri gwata iguru nginya thi nayo thi igithingitha nacio ndwaro cia mahiga igiatuka nacio mbirira ikihinguka na cimba nyingi cia andu amure aria makomete ikiriukio nake Jesu arikia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya itura riria itheru makiumirira andu aingi nigetha gwete hanini tuthie injiri ya Johana 20 nigetha tuone agithii iguru riu riria Jesu arikirie gukua ri gitamba kia hekaru ni giatukanio kuma iguru kinya thi kiria kiari hindi ya
hekaru ĩrĩa ya Sulaimani ĩrĩa yacokete gucoka ĩrĩa ĩngĩ yakĩtwo yaninĩte mĩaka 46 ĩgatukana kuma harĩa igũrũ kinya thĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ndahotaga gũthiĩ harĩa hatheru mũthĩnjĩri Ngai nĩ wathiĩ handũ harĩkũ harĩa hatheru na rĩu to Jesũ nĩ akwambata athiĩ kũrĩa igũrũ harĩa hatheru piũ rĩ nake rĩu mũndũ nĩ arĩhotaga gũthiĩ mbere ya Ngai tondũ tene ndangĩathire nĩ mũthĩnjĩri Ngai wamwĩkaga atĩa rĩu gĩtambaya nĩ kĩonania atĩ rĩu nĩ ũkũhota gwĩtwara mbere ya Ngai hatarĩ mũndũ ũragũtwara tondũ tene rĩ nĩ kwarĩ na wĩruti atĩ ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai ona kana no mwaka umbũrĩre mũndũ rĩu nĩ tũhotaga gũthiĩ mbere ya Ngai tondũ gĩtambaya kĩaheirwo nĩ kĩekire atĩa harĩa hatheru rĩ ha gũkũ thĩ nĩ hahingũkire rĩu nĩguo kũronania nao andũ rĩ arĩa Jesũ ariũka rĩ nĩ atahire itaha nĩguo kũrerwo Efeso andũ makĩrio mbĩrĩra ikĩhingũka andũ atheru magĩka atĩa makĩriũka na tondũ kũrĩa igũrũ gũgĩkoragwo na athuri 24 rĩ na Enoko nĩ agĩthiĩte matu-inĩ rĩ na Musa nĩ twamuona na Elija rĩ koguo nĩ agĩthire na athuri 19 mahinge 24 rĩu rĩ nĩ tũkĩona agĩthiĩ igũrũ tondu haha he iguru kuroneka Enoko na Musa ri na Elija Enoko ri makoragwo me gatagati ga thuri 24 me hamwe magatuika thuri 24 tondu acio nio mambite guthie mbere na ria Jesu nake ariukiri agitaha itaha agigithie na thuri 19 makahinga thuri 24 riu nitukione riri akiambata matu-ini thiini wa agitambata matu-ini nituone mbara ria gukorwo iguru na nigetha tumenye Jesu no ehumbi arithathio mwiri uriku thi no yombo ri athuri a 28 githi matituraga mainamagirira Ngai tene na tene athuri a 28 ri thi yombo ri yombirwo ikiheo ikiandikwo na mumbire thi no kumbo ri heo bua iguru na guku thi no mubango wa athuri 28 ri uroneka thiini acio ni aguku thi na wa mbere gukorwa githi iguru we mundu guku ni mundu gwitwo Enoko Enoko ni agĩire na family yake na agĩikara guku miaka 350 agĩciara ihĩĩ na irĩtu no nĩ ũndũ ũrĩa athikire rĩ nĩ agire mathire na Ngai nake Elisha arĩkia wĩra wake rĩ nĩ ekire atĩa nĩ tũrona agĩthiĩ na ngari ya mwaki nake Musa nĩ tuona akĩriũkio acio ti atatũ acio nĩ twĩrwo wega nĩ atatũ no aya mariũkio Jesu ariũka rĩ matinerwo no ithuĩ nĩ tuone 19 tondũ igũrũ kũrĩ athuri 20 na athuri arĩa mokĩte gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa kũrĩa matu-inĩ Musa arĩ wa kũrũgamĩrĩra watho na angĩ nĩ athuri koguo rĩ ti kĩambĩrĩria marĩ kuo kĩambĩrĩria kwarĩ Ngai nake ithuĩ twarĩ thĩinĩ wa Ngai rĩu nĩ tũgĩthomerwo thĩinĩ wa Injiri ya Johana 20 mũraini wa 14 nĩ ũndũ wa mathaa kumina nĩ ũndũ wa tũtikaria mũno amũthikĩrĩria ndakorĩrwo nĩgetha amenye mũbango tondũ tũrenda kũmenya mwĩrĩ wa Mwathani nĩ ũrĩkũ ni Johana 20:14 aya Johana 20:14 o arĩkia kuga ũguo akĩhũgũra akiona Jesu arũngie na ndamenye niwe Jesu nake Jesu akĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte ũrĩre mũtumia ũyũ no ũracaria nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ oi niwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio okay nake akĩmwĩra atĩrĩ oi niwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio mũthuri ũyũ akorwo niwe ũmũrutĩte haha njĩra harĩa ũmũigĩte thiĩ ngamuoe Jesu akĩmwĩra Mariamu nake akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra na kĩhimbirania atĩrĩ Raboni naguo no ta kuga mũrutani nake Jesu akĩmwĩra tiga kũnyita amu ndirĩ ndĩrambata thiĩ gwĩ ithe witũ thiĩ kũrĩ ariũ awa ũmere atĩrĩ ndĩ wa kwambata thiĩ kũrĩ awa na nowe ithe wanyu na kũrĩ Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu one hau rĩu rĩ ndinacoka na harĩa thutha wone Mariamu nĩwe wa mbere kuona mbĩrĩra nĩ Jesu ndarĩ ho acoka akĩgĩra Peter na John magĩcoka mũciĩ magĩtiga Mariamu akĩrĩra rĩu nĩ ona Jesu na agĩthiĩ kũnyita Jesu rĩ amwĩra ti akũnyita nĩ ũndũ ndirĩ na hĩndĩ kwerera rĩkerĩ ona ũngĩrora ũgĩthoma hau marĩ mbĩrĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra ũmwe mwena ũyũ na mwena ũyũ na nĩ mamũragio arĩra nĩkĩ rĩu rĩ nĩ akĩmuona Jesu agĩthiĩ kũmũnyita mwĩra ndũkanyite ndiambatĩte gũthiĩ kwa awa thiĩ ũkere ariũ a baba tondũ awa nĩ awa wao Ngai nĩ Ngai wao na baba wao nĩ baba Ngai nĩ Ngai witũ
na baba no ngai ki ngai witu thio mere ingirauga atiri thio mere tugucemania Galili hwaini niguo wacemanirie riu ri githe ndakina mwiri ndathia kunyita mwiri no ni ariuka na niko ndaugaga atiriri thiini wa Thessalonica 1:5 rauga atiriri ngai arotwamura tutherie maroho ngoro na miri tondu Jesu ni ariuka na mwiri uyu na nä må kuona to akä ragwä tä kia kinya hutie kä rä u rä nä tå kä one ambata matu-inä nä getha tå menye rä u aheo mwä rä å rä kå tondå nä amera må tikahutie tondå haha nä kå rerwo atä rä rä å ngocithie å heririo atwarä nakä twarä nawe thä ta nombo no å kä rä kia na tå må thoma rä ä rauga ona ithuä rä na ti wacio atå mwaikio na ithuä tå heo riri rä kå tondå atå må maheagwo tondå nä makeringa ciama no 144 nä makå heo rä u nä tå gä thiä thä inä wa rä rä kå guå rä rio 12 rä 7 tuone Jesu rä nä we Mikali na njä ra rä kå tondå nä ambata rä u igå rå araika tondå nä magä cå thä rie mone atä rä rä tå gå ikara na må ndå na kä ndå gä kä kä thahu tå kuona thä inä wa kå guå rä rio 12 mũraini wa 7 tondå angä maugaga atä Mikaeli nä wä ra aheagwo no ndangä gä tuä ka kä ndangä gä korwo nä kå riå kia riåkagia wä ra wake rä tuonere anderwo atä haya na rä rä gå kä gä a mbara igå rå Mikaeli na araika ake magä thiä kå rũa na Damathia ä yo Damathia onayo na araika ayo makä rũa nao na matigana kwä hotanä ra ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru nayo Damathia iyo nene kiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani na agitwo Saitani uria uhitithagia kirindi gia thi yothe agikiharurukio othi ona waraika ake makiharurukanirio hamwe nake na nä ndaiguire mugambo munene iguru ukiuga atiri riu ni gukinyu kihonokanio na uhoti na wathani wa Kristo na uhoti na uthamaki wa Ngai witu onaguo wathani wa Kristo wake amure mucuki wa uria wa ariu aithe witu ni arikitie kuharurukio uria utoire amacukaga hari Ngai witu muthenya ona utuku na ne mamuoro ne mam zotigere hau Mikaeli ri Mikaeli na araika ake makirwa na Damathia nyamu ya na araika ake koguo ri haha hari andu eri mararua he Mikaeli Jesu na araika ake itorwa araika ni a Jesu nake Damathia ri na araika ake gicunji kiria gatatu ni tukiona hau tugithuthi mwana wa araika koguo ri ni kuronekana Mikaeli na araika ake araika ni au ni Ngai koguo Mikaeli no Mikaeli na araika ake ni wa Ngai koguo Mikaeli ni Jesu tondu Jesu na araika ake makirwa na Damathia nao na araika ake turuthi mwana wa araika tuone Jesu koguo ri hari Mikaeli na araika ake koguo mwiri uria Jesu aheirwo ri ahetwo kiambiriria ri wari wa muraika uria munene muraika uria munene kuga atiriri ni akwata guthie guka kuri andu na hota guthie ni akwata guthie kuri araika na athie kuri andu muhiano munyingi heana ri raumirire ithe witu Ibrahimu ri Ibrahimu onire andu atatu no riria aturirie riria gwithirie the gwire muthuri uyu koguo ena mwiri wa muraika no mwiri ucio wa muraika ri nduri na roho riri ura munene niguo no riri riria okire haria Sinai ri ari na ruo Ngai koguo agithie kwi Ngai athia na Ngai biu no haha ri araumira Ibrahimu ri aroneka ena mwiri arerwo atiriri muthuri uyu tondu ni arahota na Melkisedeki ri raumirire ona Ibrahimu ari na mwiri uta mwiri waka mwiri no ni muraika niguo riu gakiuga atiri Mikaeli na araika ake ni uronania muno Mikaeli ni muraika uria munene na niwe Jesu riu nikio heagwo mwiri wake wa muraika ucio munene riu ri niko wakigia mbara Saitani aharurukio tondu na gwacoka kwirwo atiri riria harukirio ri gukiguikana mugambo munene wauga atiri riu uhonokanio na hinya no thamaki na uthamaki wa Jesu ni rikete gwika atia kuonekana tondu gutia no honokio tondu Saitani athia iguru muthenya na utuku athi gutucu ucukare na ithe witu riu ri ugithoma hau nukuga iguru riri kenai tondu Saitani rikite akiharurukio githwa irauga akitubwo tondu Jesu noka acoka guku thi ndagerie kumuhutia tondu yari mbara na Jesu ndo atumagira kiugo ri wegu yari mbara nene muno akigwithio thi riu mirango ya iguru ikihingwo riu ri nitucoke ha githe ndiakiaria wega Mikaeli na araika ake
koguo Jesu niwe mũraika ũrĩa mũnene rĩu tucoke tuone rĩrĩ o Jesu ũyũ hanini tuone rĩrĩ nĩ auma igũrũ hwaĩ-inĩ akiumĩrĩra arutwo thiĩ thĩinĩ wa Luka Luka 24 ũthiĩ hanini hau kĩrĩa 38 tucoke tũthiĩ 44 nĩgetha tũhote gwĩka atĩ tũtikacangĩkĩre athikĩrĩria aitũ nĩgetha athikĩrĩria aitũ mathiĩ makĩandĩkaga methomere tondũ twaragia basi nyinyi nĩ kohoro kanini haha nĩ rĩathani nĩrĩ haha nĩ ũrutani mũnyinyi haha ũkũ kũngĩ ũgethomera Luka cigana Luka 24 38 tucoke tũthiĩ 44 Luka 20 Luka 28 wathoma Luka 24 nĩ ũkuona harĩa Toma mwĩrie no hutirie kĩrĩa no hutirie kũrĩa thecetwo na magũrũ na agĩkĩhutia hĩndĩ ĩyo nĩ ariũkĩte na mwĩrĩ Luka 24 ta thoma 30 tucoke rĩu gũgĩthiĩ 44 nĩgetha tũgĩthiĩ na mwĩrĩ ũcio 38 24 24 38 24 38 38 okay haya nake akĩmera atĩrĩ mũgũtangĩka nĩkĩ na nĩkĩ gĩgũtũma mũgĩe na mathangania ngoro-inĩ cianyu rorai moko makwa ona magũrũ makwa atĩ nĩ niĩ mwene hambatai mwĩonere nĩgũkorwo ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ na mahĩndĩ ta ũũ mũkuona ndĩ nacio na arĩkia kuga ũguo akĩmonia moko make ona magũrũ nao makorwo matarĩ maretĩkia nĩ ũndũ wa ũrĩa makenete na makagega-rĩ akĩmoria atĩrĩ mũrĩ na irio haha nao makĩmũhe mamũheire thamaki rĩu-rĩ magĩkĩhutia kũrĩa athecetwo na itimũ na kũrĩa ekĩtwo mĩcumarĩ magũrũ magĩkena mũno magĩtĩkia rĩu marĩkia gwĩtĩkia nĩ amoragia irio na makĩmũhe thamaki makĩrĩa mũgate na gĩcoka marĩa mũgate nĩ haina rũrũmbũ atĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no rĩrĩa marĩire mũgate magĩka atĩa ithuĩ rũrũmbũ rũrũ rutinagwo ũcio nĩ magĩthiĩ mao nĩndĩte mũgate ngahingũka maitho torĩa heire arutwo makinya mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩu thoma 44 agĩcoka akĩmera atĩrĩ ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire rĩrĩa ndatũire na inyuĩ ngĩmwĩra atĩ gũtirĩ hingo maũndũ mothe matakahingio o marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa watho-inĩ wa Musa ona mabuku-inĩ ma anabii ona thaburi-inĩ hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega mandĩko akĩmera atĩrĩ ũũ nĩguo ũhoro wandĩkĩtwo mandĩko-inĩ atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ na ningĩ atĩ ũhoro wa kwĩrĩra na ningĩ atĩ ũhoro wa kwĩrira na wa kuohanĩrwo mehia ũkahunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe na rĩtwa rĩake na kwambĩrĩrio o kũu Jerusalemu. Okay, rĩu-rĩ haha nĩ akĩmaumĩrĩra acoka amahe maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa watho wa Musa na acoka amahe marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma anabii na mabuku-inĩ ma Zeburi makoniĩ gũtecwo na gũkua na kũriũka gwake ũngĩ wa kũmenya mandĩko ũngĩthoma rĩu nĩ ũndũ nĩgetha tũthiĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie tũthiĩ ha mũndũ na kĩrĩa-rĩ agĩcoka rĩu agĩikara gũkũ thikũ 40 wathoma ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa kĩrĩa watũmwo ũmwe nĩ ũkuona agĩcoka magĩthiĩ nĩguo mamũragia atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũgũcokeria Aisiraeli ũthamaki wao akĩmera ihinda na mahinda-rĩ macio nĩ ũndũ wa Ngai no mũthiĩ thĩ mũgeke atĩa mũkahunjia ũhoro ũyũ mwega na gwĩtĩkia neke atĩ na honoke na maikaire ũguo agĩthiĩ akĩambata igũrũ makĩrwo nĩ araika atĩrĩrĩ o ũguo mwamuona agĩthiĩ nĩguo ageka atĩa agacokera o hau na ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo kĩrĩkĩria 28:18 auga atĩrĩrĩ nĩ hetwo hinya wa igũrũ na gũkũ thĩ nĩguo amerire ũka gũkũ koguo thithi mũgatũmia andũ matuĩke twakorwo mũkĩbatigana twarĩthe na Ndemũri na Roho Mũtheru nĩ hetwo hinya wa igũrũ na gũkũ thĩ rĩu-rĩ reke tũthome akiuma rĩu agĩtũiyĩra thĩinĩ wa Thessalonica 1:16 na tũthome Danieli tũthiĩ ha mũndũ wa Thessalonica 1:16 and 17 tucoke tuthome rĩu Danieli tucoke rĩu tũthiĩ mũndũ akĩheo mwĩrĩ tucoke tũthiĩ kũrĩ araika
Athesalonika wa mbere 4:16-17. Nĩ gũkorwo Mwathani we mwene nĩ agaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo o ithuĩ tũtigaire rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, tũgagĩtũrania ũguo na Mwathani o nginya tene na tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo. Koguo Mwathani nĩ ũkagĩtana na kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene, tondũ nĩwe Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene, na kayũ thauti ya mũraika ũcio mũnene. Naguo coro wa Ngai ũkĩhuhwo, arĩa makuĩte nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ tũgakorwo tũtigarĩte, tondũ Paũlũ rĩ eciragia hĩndĩ ĩyo ndagakorwo akuĩte, tondũ matiahumbũrirwo nĩ Mwathani atĩ ona ti hĩndĩ ĩyo Mwathani agũka. Mangĩamenyete rĩ matingĩarutire wĩra ũcio. No rĩrĩ ũrĩa andũ maugaga nĩ andũ othe magakua rĩ ti andũ othe, na ithuĩ arĩa tũtigarĩte tuanĩte kũbujia kwa ritho tũcemanie nake Mwathani matu-inĩ, tũgatũrania nake, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ tũmanagĩri na mũndũ ũrĩa, koguo no mũhaka tũmanĩrie. Reke tuone na ithuĩ rĩ hau rĩ nĩ ngwamba itanathiĩ kwĩ Danieli rĩ kana reke ndĩkie na Mwathani njoke thiĩ rĩu Mwathani tũkĩhiana na Mwathani kĩgerekie thĩinĩ wa Danieli 12 tũrĩkie ndeto cia Mwathani hanini, tondũ ndeto nĩ nyingĩ tũngĩkĩaria mũno rĩ nĩ tũkwaga kũrĩkĩrĩria twarie ũhoro wa araika. Niende Danieli 12:1 Danieli 12 tuone Yesu ndio Mikaeli. Danieli 12 mstari wa kwanza. Danieli 12 mraini wa mbere. Otige Ezekieli na Danieli one ndariona. Danieli 12 mraini wa mbere. Nĩ namba ibuku rĩrĩ na namba nene nĩkĩo rĩrarĩa rĩrĩ. Danieli 12 nĩ rĩtihingũka ti ikũrũ ta rĩaku nĩ rĩhingũka na ihenya tondũ ikũrũ. Danieli 12 mraini wa mbere. Aya na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu, na nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo, no matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ, nao andũ aingĩ akuo arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira na arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ, nao arĩa angĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu. Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene ũrũgamagĩrĩra andũ aitũ ũcio nĩ Jesũ, na nowe kũrĩa igũrũ waruta Shaitani erwo ũhonokani wake, erwo ũthamaki wake nĩ woneka kũrĩa igũrũ, na ũhonokani wakinya kũrĩa igũrũ na hinya wa Ngai no ũthamaki na wa Jesũ. Acoka gũkũ rĩu nĩwe ũrũgamagĩrĩra hĩndĩ yokire rĩrĩa okire agĩtanaga nĩwe ũrũgamagĩrĩra ciana citũ. Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene nĩ Jesũ, na hĩndĩ ĩyo rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na thĩna mũnene ũtarĩ wonwo kumia rĩrĩa rũrĩrĩ rwanjirie gũkorwo rũrĩrĩ kinyagia hĩndĩ ĩyo, na andũ rĩ nĩ makahonokio o arĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake rĩa muoyo. Na nĩho Mwathani augaga atĩrĩrĩ tiga matukũ macio makuhĩrĩirio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka, no nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre rĩ matukũ macio nĩ mekire atĩa rĩu Mwathani akĩonekana rĩ githĩ Mwathani mũtitiagĩte mandĩko mationania nĩwe Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene, tondũ ũrũgamagĩrĩra andũ aitũ na nĩwe mũnene wa araika. Koguo andũ maugaga atĩ nĩ mawĩra aheagwo nĩ mawĩra nĩma, no nĩwe mũraika ũrĩa mũnene, tondũ tũtigũthoma ũmũthĩ no hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthoma ũhoro wa araika ya nduma rĩ, tondũ rĩu tũgĩthiĩ kũrĩ andũ rĩ nĩ tũkona mũraika nĩwe no njata, tondũ Jesũ nĩwe njata ya rũcinĩ na araika athiaga na ihũru wa araika. Ũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũmwe 19 atĩ ũhoro ũcio wakĩriga wona wa kũhangario matawa rĩ na njata icio wona mũgwanja nĩkĩ nĩ araika mũgwanja onacio kĩ onao mĩtũ ya kũharagio mwĩna nĩ makanitha. Reke tũkĩone rĩrĩ mũndũ rĩrĩa tũkona Mwathani tondũ nĩwe ũkagĩtũira tũcemania rĩra-inĩ rĩrĩ na ithuĩ tũkũheo mwĩrĩ ũrĩkũ rĩrĩa tũkariũka rĩ tũkaheo mwĩrĩ ũrĩkũ. Thoma thĩinĩ wa 1 John 3:2 marũa ma Johana wa mbere 3 mũraini wa kerĩ.
mũraini wa kerĩ. Tondũ ũcio nĩ onania wathoma maandĩko wega mũthikĩrĩria nĩ ũkuona ũrĩa ndĩrathiĩ na maandĩko, ũthiĩ ũcokere maandĩko macio ũtagwĩciria ũndũ ũngĩ, we ũrore maandĩko tondũ maandĩko rĩ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩna muoyo. Johana 5. Johana wa mbere. Johana wa mbere. O ti Johana ti Injili. Nĩ Johana wa mbere 3:2. Johana wa mbere Johana wa mbere 3. Marũa ma Johana wa mbere 3. Johana wa mbere 3. Mũraini wa kerĩ. Ona reke twambĩrĩrie imwe. Ona iwendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ tũtuo ciana cia Ngai na nĩguo tũtuĩke. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Endwa akwa rĩu tũrĩ ciana cia Ngai na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgaikara thutha. Nĩ tũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio tũkahanana nake nĩ gũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ, na mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire. Rĩu rĩ tũkene tondũ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai, na ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ augire atĩ arĩa mamwĩhokire thĩinĩ wa Injili ya Johana 12 na 11 akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai itaciarĩtwo nĩ thakame kana mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, tiga kwenda gwake kwa Ngai. Na twerwo atĩ rĩrĩa tũkamuona rĩ tũkahanana nake, na twacoka twerwo atĩ rĩrĩ tondũ tũkamuona ũrĩa ekĩte atĩ atariĩ, na kũrĩa mathuinĩ twathiĩ gũtungata Ngai rĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩkagĩa mothiũ ma. Koguo tuona Jesu agĩcokia na riri ũcio wake rĩ tũkahiana nake, nĩguo maandĩko meka atĩa. Rĩu koguo tũkahiana nake, rĩu tondũ twahiana nake rĩ nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ twaheo. Tũrĩ thĩinĩ wa Mariko 12:24 na 25. Mariko na producer thaa citũ cingĩkinya no ũtwĩre. Mariko nĩ Mathayo Mariko. Mariko 12 mũraini wa 24 na 5. Aya Mariko 12 mweri wa 24 na 25. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũhitie githĩ to gĩkĩ atĩ mũtiũĩ maandĩko ona kana hinya wa Ngai. Amu rĩrĩa andũ makariũka moime kũrĩ arĩa akuũ matikahikanagia kana makahikio, magatuĩka ta araika arĩa me igũrũ. Koguo rĩ mwĩrĩ ũyũ Jesu enaguo wa Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩ twahiana nake to twatuĩka ta ara ithuĩ tikahiana nake, ithuĩ tũtikihiana ta araika. Ithuĩ ndamera haha ũgĩthocoka thutha rĩ kũrĩ andũ arĩa matetĩkanĩtie na ũhoro wa kũriũka, kũriũka kwa andũ gwa kĩama. Rĩu mamwĩraga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ tondũ nĩ akorwo na ariũ 7 rĩ na othe nĩ macoka makuona ndanagĩa na mwana, matinagĩa na mwana rĩ agakorwo we wao. Akĩmera atĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ eke atĩa mũhĩtie nĩ mũtiũĩ maandĩko na hinya wa Ngai, nĩ ũndũ rĩrĩa andũ makariũka makahiana ta kĩ ta araika. Koguo nĩ tuona atĩrĩrĩ mũndũ rĩ akaga mwĩrĩ ũcio wa Jesu wa mũraika, nĩguo ithe tiguo maandĩko mauga. Koguo hatirĩ na nganja Jesu nĩ mũraika ũrĩa mũnene maandĩko nĩ mauga, na ithuĩ tũkahana ta araika. Na rĩu twagĩa na hinya mũno nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu rĩ ihinda rĩrĩ tũhetwo ũmbi tumakirite na ũmbi to mũraika ndahikanagia, no rĩu tugacoka tuheo mwĩrĩ ta wa araika nĩgetha tũhote gũthiaga kũrĩa guothe tweka atĩa. Araika nĩo manyitĩte thĩ ana tu. Koguo rĩ araika me hinya mũno, no kĩrĩa twĩragwo tũmakĩrĩte nĩ ũmbi to matutietwo kĩ rĩu woka heo mwĩrĩ wĩna hinya mũno wa kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ no wĩke atĩa thĩ njerũ nĩ tũgathiaga kũrĩa tũrenda, tondũ tũgakĩkona mathugu tũkomboka ona tũngimana mwathani witũ thĩ igũrũ tũgakona mathagu nĩkĩo tũgakona hinya ũrĩkũ. Koguo nĩ wetĩkania ũhoro ũcio nĩ wama kũringana na maandĩko, kũringana na maandĩko tũrathoma ũhoro ũcio nĩ wetĩkania naguo nĩ wama. Na rĩu rĩ no nyongere haha mũraika nĩwe njata tũcoke rĩu ũrie kĩũria kana mathaa maitũ mahiana atĩa. Ona ngwenda tu tũthome rĩandĩko rĩmwe tu rĩrĩa ũgũtwĩra nĩgetha tũrĩkie video nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhe mwĩroreri witũ nabathi ya gũthiĩ through na kũigua maũndũ macio mothe nĩgetha ahote gũtwandĩkĩra kĩũria kĩrĩa angĩenda ũmũcokerie. Nĩ ngwenda ũgĩthome thĩinĩ wa kũguũrio tuone atĩrĩrĩ araika nao nĩ makoragwo me njata, kana nĩ ingĩanjia introduction ya araika nduma tondũ ũyũ nĩ ndakĩmĩgweta.
yo nä ndä hoe ndä ngä akwaria må raika ohetwo reke twambe tå conclude ndeto icio cia raika rä u rä nĩgetha nä gä thiä kå guå rä rio ĩmwe må raini wa 19 tuone rä kũguũrĩrio ĩmwe 19 tuone må raika no njata kũguũrĩrio ĩmwe 19 na nĩho tũkũhingĩra hakĩrĩ ũguo rĩ kĩandĩke maũndũ macio wona onamo maũndũ marĩa mekuo rĩu na marĩa magakinya thutha na ũhoro wa kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja ũcio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo na kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha marĩa mũgwanja nayo mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha mũgwanja koguo araika rĩ marũgama njata thĩinĩ wa ũguũrĩrio rĩ nĩ araika na ithuĩ rĩrĩa tũkahota gũthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno kũguũrĩrio ĩmwe 2:28 nĩ tũkaheo njata ya rũcinĩ nake Jesũ kũguũrĩrio 22:16 nauga atĩrĩrĩ nĩ thuna ya Daudi ũrĩa wa mũhĩrĩga nĩ thune rĩa Daudi na mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda na nĩwe rĩ njata ĩrĩa ya rũcinĩ koguo rĩ ithuĩ twahotana tũraheo njata ĩyo tũratuĩka araika nake Jesũ nĩwe njata ya rũci tondũ Shaitani nĩ warĩ njata ya rũcinĩ na acokire agĩtunywo ũndũ ũrĩkũ nĩ wainagĩra Ngai rĩu koguo rĩ ithuĩ rĩ nĩ twakĩona wega ũngĩthoma hau kũguũrĩrio kuona akĩoneka atarĩ mũrũ wa mũndũ wehumbĩte nguo cia kinyĩte nyarĩ na mũcibi wa gold agĩcoka akĩrwo atĩrĩ nĩwe na bungũrũ cia kuona kwa ngo koguo mũraika hĩndĩ ciothe ũkona thĩinĩ wa maandĩko rĩ kũguũrĩrio akoragwo njata rĩu koguo rĩ nĩ tuona wega mũno Mikaeli nĩwe mũraika ũrĩa mũnene nĩwe Jesũ na tuona na ithuĩ rĩ tũkahanana nake tũhana na mwĩrĩ ũcio wa araika koguo rĩ maandĩko macio ũngĩmathoma nĩ ũkuona wega hatirĩ na nganja tondũ matingĩgĩkararĩka tondũ maandĩko maya mothe mekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki na mena kĩguni ũhoro-inĩ wa kũruta na gũkania mũndũ akorwo ndarathiĩ na mĩthiĩre mĩega na gũcoka mũndũ wa Ngai akinyanĩre kũna nĩmo twĩrutaga namo magatũhe gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ nĩmo matũrathimaga niĩ mũthikĩrĩria nĩyo ndũmĩrĩri ya nyuma nayo na hihi no ngĩgwetire namba yakwa ndire no ndũngĩongerera no nĩ ngwenda ũgathomaga maandĩko ũtige kuga wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa ng'ania wĩtĩkie wĩtĩkio wa maandĩko tondũ nĩguo ĩna kĩĩrĩgĩrĩro niĩ namba yakwa nĩ 0710366279 na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũrathima na amwe mwĩkĩre na mũrathime amen thengiũ mũno Michael nĩ gwĩtĩkĩra gũka hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta na thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ũhoro ũyũ mwega ona we Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na thiĩ na mbere na gũkuongerera ũũgĩ ũrĩa ũrabatara nĩ tondũ wa andũ aingĩ arĩa makũbatara ũũgĩ ũcio Ngai witũ akũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũgĩa hamwe na ithuĩ mwĩroreri wa KTG Official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya rĩu twamĩtiriha namba yakwa ndĩrĩ racenjia no ĩrĩa 0722278742 0722278742 nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe na tũthome maandĩko nĩgetha tũmamenye na tũmamenye kũna nĩgetha maandĩko macio makorwo nĩmo megũtũtongoria ti ũhoro tũheirwo nĩ mũndũ na ti ũhoro ũrĩa twareherwo no tũthome maandĩko nĩgetha maandĩko macio mahote gũtũtongoria na twĩre Roho Mũtheru atũteithie gũtaũkwo na kũmenya maũndũ macio nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na inyuĩ shalom shalom amen